mathara mahinda ketu akareke kaine tu rutia hau okani wethera karoibo we nawe tagwate Aris Samist nawe etagwo Shiro K kuno kwao haya uka we DJ Triza Obedi wewe ndokyo gaithania ketu gakanega guku eni ngatha trist katika kioneta wa kakiria gaithania Mwathani agocwo ringi nditagwo Shiro K ni ndikwenda kuina o ni kazini yakwa guku ni kwa guka gwito ni haha kienda Ngai amurathime. Thank you very much. Bora ile wega. Haya, Triza Obedi. Mwathani agocwo ringi nditagwo Triza Zebed wa thina ni umago na ni guthoma thomeire cukuru wa Kiugu-ini Ngai wa muoyo murathime. Haya, ready? Eko ready. Thina ni umagwo akikuranenia na yana ciariako na cicina ciaraira tuciaranirwo nacio thina ni umagwo. Ngai wa muoyo murathime. Thank you. Na wandi utugetherie esi wawiri. Haya. Leo nĩgetha tũcokie mwena ũngĩ